Idari ya gũgũtambũrũkĩria marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũyũ arĩ mwambĩrĩrio wa kiumia tarĩki 11 mweri-inĩ wa Gatumu, tũgakĩhoka wĩgũtindia thayũ na hwaĩ-inĩ waku nĩ mũhoreru. Ĩtĩkĩra tũkũihũrĩre mohoro maitũ, no mbere ndaya reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩiniĩ wa mũtambũrũko-inĩ ũyũ. Matemo ma Mutamburuko wa Mohoro. Yesterday was caused by an overload between Kisumu, Moroni. Thirikari kuga kũra gwa thitima icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũtukũ wa ira kũracũngĩrĩirio nĩ waya cia gũtambia thitima kuma Muhoroni gũthiĩ Kisumu gũkuithio hinya mũkĩru gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkua. Na kama inawezekana wale wasimamizi wa Kenya Power wanastahili wengi wakamatwe na washtakiwe. Tafadhali, ule CS wa umeme kazi yake hajui. Ahũri biacara kũndũ gũtiganĩte gũtara hathara nene thutha wa thitima kũra ũtukũ wa ira gũkũ seneta wa Nandi Samson Cherargei akĩenda arĩa marathire hathara marĩhwo. Thirikari nĩ yongereire kĩgĩna kĩa basarĩ rungu rwa mũtaratara wa kĩgĩna kĩa icigo cia ũmbunge CDF thutha wa President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho wa kũramata kĩgĩna kĩa NG-CDF ũrĩa ũtabanĩirio mogarũrũku. Na tũtambi tũtoĩkaine gũthiĩ na mbere kwagagia mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na makĩria onjoria taũni-inĩ ya Kĩrũgũya arĩa rĩu maratara hathara thutha wa gũthũkangĩrio indo ciao. Tũgũtambũrũkĩrie niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũkorwo tũgĩteithania na wagaki wa Muthoni ũrĩa wĩikarĩire metha na njĩra ya ũtaũri wa ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, kũra gwa thitima icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũtukũ wa ira kũracũngĩrĩirio nĩ waya cia gũtambia thitima kuma Muhoroni gũthiĩ Kisumu gũkuithio hinya mũkĩrũku gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkua. One kũringana na minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Davis Chirchir hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro kũrĩa augĩte nĩ maretha njĩra ngũrani cia gũthaĩtĩra ciĩko ici cia kũra gwa thitima bũrũri-inĩ iria nĩ hamwe na kũhoria thitima mahinda kwa mahinda icigo-inĩ iria ihutĩtio nĩ thĩna ũyũ. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya nĩwe ũratambũrũkia riboti ĩno. Mathaa manini thutha wa bũrũri gũtigwo nduma-inĩ kũrũmĩrĩra kũra gwa thitima ũtukũ wa ira, minista wa hinya ũrĩa tũhũthĩraga Davis Chirchir nĩ arakuruhanirie ũndũ ũyũ na gũkorwo aracũngĩrĩirio nĩ waya cia gũtambia thitima mwena wa Muhoroni gũthiĩ nginya Kisumu gũkorwo irakuithĩtio hinya mũkĩru gĩkĩro kĩrĩa ciagĩrĩire nĩ gũkua. We've continued to connect customers on the last mile. We've continued to build industry, and we've not built the network in the last 5, 6, 7 years. And there is so much constraint in the transmission of electrons from wherever they are generated. And sometimes the network drips when it is overloaded. Yesterday was caused by an overload between Kisumu, Moroni. Kũringana na Chirchir ũyũ nĩ thĩna ũkoretwo ũgĩthegea kwa ihinda iraya kumana na bũrũri kwaga kũigithia wega na waya cia gũtambia thitima icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ona thengia wa namba ya andũ na makambuni arĩa mahũthĩraga thitima bũrũri-inĩ gũkorwo iongererekete na gĩkĩro kĩnene. And the line that between Kisumu and Moroni is dimensioned to carry 80 megawatts. When the line went down, it was carrying 120 megawatts. And suddenly there was a demand of an additional 20 megawatts on that line. For a line to be carrying 149 megawatts when it is designed for 80, it felt threatened and it dripped and cascaded down to the rest of the country. Minista kĩhinyĩrĩria nĩ marĩkĩtie gũkũrana kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria thĩna ũyũ wa kũra gwa thitima na marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgeria kũrehe kĩhonia kĩa naihenya na gĩa gũtũũra, akĩhithũria mũbango wa gwaka laini njerũ ya gũkua hinya wa thitima kuma mwena wa Narok nĩguo kũhũthia hinya ũrĩa ceceni cia Western Kenya ikoretwo igĩkua. We are building a line, an alternative line to support west of Kenya from Olkaria through Narok, Narok, Bomet,
all the way to a window to be able to support the transmission that goes through Lesotho, like I've mentioned, and therefore be able to remove the constraint and improve the capacity of carrying more megawatts to the western part of the country where we don't have much generation. Kumana na maya muingi na kambuni iria ciamukiraga thitima kuhitukira raini ya Mohoro ni guthie Kisumu ni mathingatitwo kwihariria kwamukira thitima mahinda kwa mahinda. Kuona kambuni ya Kenya Power mubango-ini wa kunyihia gikiro kiria raini ino ikoretwo gikuithio undu uria ti mwaki muiganu gutungatira gicigo giki. So instead of pushing the lines to an overload, we will basically give the line the load that it can carry and therefore have some kind of scheduled load shedding so that we do not unnecessarily have to bring down the whole country because of an overload which cascades all the way down. We shall deload some of the power that is being transported through Kisumu to Muhoroni and find an alternative path to South Nyanza. And so therefore, the load shedding that we are talking about will not be a long-lasting effect, but is a short-term measure to ensure that we secure the country and we do not have a national blackout because of overloading of the line. Riri ni rita ria gatatu bururi urekorire ugumirwo ni thitima kura icigo-ini itiganite cia bururi ihinda-ini ria mieri 5 mihituku. Kuona ria mbere wahanikire mweri-ini wa 8 mwaka uyu, ria keri mweri muhituku wa 11, no utuku wa ira rita ria gatatu. Ngirivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura Wagunya. Turecigia riboti ya kuragwa thitima. Seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei ni yoritie President William Ruto atancokirie kinya Minister wa Ukui Kipchumba Murkomen ni kugonderera wira-ini thutha wa thitima kura kiharo-ini kia ndege mweri umwe thutha wake kuhe a Kenya kiraniro gia kuhukia thina ucio. Cherargei ningi niendekithitie ni iganda ahuri biacara hamwe na Kenya aria marathire hathara marihwo. Mwandiki witu Gitawa Wanjiku ni wina riboti ino. Kuragwa thitima bururi-ini makiria kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta gutuikite mutugo na gucungirira giconoko kuri bururi kuringana na Minister wa Mahinya Davis Chirchir na Senator wa Nandi Samson Cherargei. Waiwaire icigo citiganite ni ciragomeirwo ni nduma thutha thitima kura. Kiharo kia ndege kia Jomo Kenyatta ari kimwe kuria thitima cirorire undu uria wicokerete thutha wa mweri umwe tu. Pole, mmenitafuta sana Nĩ gĩthagathago gĩkĩ Senator wa Nandi Samson Cherargei nĩ orotete Minister wa Ukui Kipchumba Murkomen nĩ kugonderera wĩra-inĩ wake. It's an embarrassment. The other day, JKI roofs were leaking. He formed a committee to look into leaking roofs. Now, I hope he is not intending to form another committee to look into why generators are not working. Ni aendange. Aende kabisa, hakuna tena hayo kuongea sijui nini. Tafadhali. Ule CS wa umeme kazi yake hajui. Cherargei nĩ oritie Murkomen kuhoya muhera ni kuheana kiraniro kia maheni ati generator kiharo-ini kia JKIA ni ciraruta wira thutha wa icera riake. Instead of having the energy to take me to court, he should use the same energy to fix leaking roofs in JKI, fix the standby generators that are not working in JKI. He is no longer a national embarrassment. He is an embarrassment to himself by this level of incompetence that we have seen in recent times. Nikiria oigite ni kwaga uigiririki na kuhenia a Kenya. Cherargei ni oritie President William Ruto atacokirie ikinya Murkomen. The appointing authority must take administrative action for those small mistakes of non-working generator. If the generator was working, it's embarrassing. If it was something that it was El Nino flood sweeping away the road, there is no problem. But this one, you have assured the country that generator is working. You have even yourself gone to supervise. Then it does not work. Then the appointing authority must take very serious action against him. Ningĩ nĩ oritie kamĩtĩ ya mahinya ya Senate na ya bunge ya gĩbũrũri gwĩka ũthuthuria baranginyo nĩkĩ kĩraria kĩngĩ sekta-inĩ ya mahinya. The committee should come out of recess because this is a national emergency and invite the stakeholders of energy sector. Tell the country what is happening, the solutions to this national outage and blackouts that we are facing as a country, and also quantify the losses that Kenyans have experienced in terms of economic loss. Businesses Kenyans have lost because most of them use fridges. Most patients in hospitals also depend on electricity to sustain them in ICU.
tariki 26 mweri wa kanana mwaka uyu bururi ni wagomeirwo ni nduma kwa mathaa 20 riu Kenya makionekana kwa kuiganira ni motungata maria makoretwo makiamukira kuma Kenya Power. Juzi umetupatia pikipiki za stima. Sasa hivi ukienda kule kwa swapping station kuna betri ambazo ziko bending ambazo hadi wa sasa hazijafanya nini? Kupata ile charging ili tuendelee kazi. Na kama inawezekana wale wasimamizi wa Kenya Power wanastahili wengi wakamatwe na washtakiwe na waondolewe kazi kwa sababu wanatusumbua. Ni hathara iria Akenya makoretwo magitungio ni wagi wa thitima riu Cherargei ni endekithitie KPLC ikorwo ikimariha hathara. Washurutishe Kenya Power and Lighting wawape ridhaa wananchi ambao labda wameposeza mali yao, biashara, na wale ambao wametahadharishwa katika ile mambo ya mahospitali kwa sababu stima zinatumika huko. Na arikihonia gia thina wa kuragwa thitima, Cherargei ni endekithitie Kenya Power itunyo uigirereki wa gutambia thitima bururi-ini iri wika. We must have a conversation of doing market liberalization where we no longer allow Kenya Power and Lighting Company to be the only monopoly in terms of energy generation. The constitution allows even counties to generate their own electricity. Gerifotera Kameme TV, Jeta Gitau wa Wajiko. Thirikari nĩ yongereire kĩgĩna kĩa basarĩ rungu rwa mũtaratara wa kĩgĩna kĩa icigo cia obunge CDF itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia gĩthomo. Mũbango ũyũ ũkĩte thutha wa President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho wa kũramata kĩgĩna kĩa NGCDF ũrĩa ũtabanĩirio mogarũrũku. Kĩgĩna gĩkĩ kĩongereirwo kuma gĩcunjĩ kĩa 35 nginyagia 40%, ũndũ ũrĩa ũkũhotithia arutwo kurikagiriria mathomo mao matekũgiĩka. Everlasting Father, the Father of our Lord Jesus Christ. Nĩ ihomoka kũrĩ aciari maumĩte mĩciĩ mĩhatĩrĩrĩku thutha wa president gwĩkĩra kĩrore watho wa kuongerera igai rĩa basarĩ watho-inĩ wa kũramata kĩgĩna kĩa NGCDF. Mogarũrũku-inĩ marĩa matabanĩirio watho wa kũramata kĩgĩna kĩa NGCDF wa mwaka wa 2015 rĩu basarĩ yabatĩrĩtio kuma gĩcunjĩ kĩa 35 nginyagia 40%. And I'm very happy that these pieces of legislation were actually passed in a bipartisan manner in Parliament. I think that's very commendable to Parliament that when we are confronted with a situation that requires Parliament working across the political divide, Parliament has shown the necessary patriotism. Watho-inĩ ũyũ NGCDF nĩ ĩrĩhotaga gũtangĩkĩra motungata ma kũhe ciana irio makĩria icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ ũkĩa, na igũrũ wa ũguo mũtugo wa ciana gũtiga cukuru ũthire, ũndũ ũyũ ũgĩtanywo kwambatĩria ikĩro cia kwandĩka na gũthoma. Even the money that we had set aside for JSS, I have instructed the ministry that money, the classrooms will not be built by the ministry. The money will be given to CDF so that members of parliament build the classrooms because CDF is tested and tried. Hau kabere gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo nĩ maraikagia ihoya rĩa basarĩ, ũndũ ũrĩa ũtarakinyanagĩra na thutha wa mawoni ma mũingĩ. Rĩrĩkithia rĩrĩ gĩtamanio mbunge-inĩ mweri wa kana mwaka ũyũ kũgerera mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani Ichung'wa na mũtongoria wa arĩa anini Opiyo Wandayi. Your Excellency, 60 to 70% of the beneficiaries of our foundation are either complete orphans, children who don't have both a mother and a father, or partial orphans who don't have one parent, and the rest are from extremely vulnerable backgrounds. Watho ũyũ oho nĩ ũigĩte keheri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 3% kĩa NGCDF mbeca iria iramataga ceceni cia motungata ma internet kũrĩa mbeũ njĩthĩ mamũkagĩra mathomo nenda-inĩ. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 5% kĩrĩhũthĩkaga kũramata marĩa matũrigicĩirie ta ũhandi wa mĩtĩ na gũthomithia mũingĩ bata wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. We have to be deliberate in making sure that we engage a whole of society approach in making sure that we intervene in various spaces that will help us manage environmental degradation, management of our water towers, management of our wetlands, and mobilizing the whole of society to intervene in that space that all of us now agree poses an existential threat, not just to Kenya. Girifotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.
Tuikirie na riboti iyo ndugetikire kwenyenya mitambo iyo nitugucokereria tugithi na mbere na mohoro maitu. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. Soccer season, Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩrie BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Phineas Properties turagucokeria ngatho cia mwanya ni gugwitira buroti no kagura na wendo munene ma na nikio 16th December turagwitira title deed yaku umioere kuria mugunda na oho turugurie Gilgil Breeze Phase 6 tugakorwo na discounts na iheo o hamwe na mburi ya thiguku. Twina special offer ya $200 o plot ina title no kiriha kahora tugakwenderia 250,000. Ungienda kugura kwa njia nuthu nginya eka 5 ni tugukwenderia. Buku gitege yaku omothe kugerera 0709-504-504 kana uke wabici na Ikuru Kenyatta Avenue Belpa House gorofa ya mbere room 2 and 3 kana Roiro Kehuguro CNM Building gorofa ya mbere room number 16. Female Properties, validating your dreams. Tugacokereria oro ringi uyu ni Mutamburuko wa Mohoro na riboti ya kieha ni ati gukirite kieha itura-ini ria Karungufe Nyathuna gicigo-ini kia Obunge gia Kabete kaunti-ini ya Kiambu thutha wa ciana igiri umwe wa ukuru wa miaka 2 no cio ngi ukuru wa miaka 4 gukwira nyumba guku eri makihonokio gikuo ciarera thutha wa mwaki gututhuka na gucina nyumba iria mauma hindi ya mutino uyu. Nyumba ingi 12 ni ithukangirio ni mwaki uyu. Nikieha na ihoru irigomeire family imwe hamwe na aikari itura-ini ria Karungufe Nyathuna gicigo-ini kia Obunge gia Kabete kaunti-ini ya Kiambu thutha wa ciana igiri gukwira nyumba mutino-ini wa mwaki. Kuringana na cifu wa itura riri hamwe na aikari, hindi ya mutino ucio Mariam Nakode wa ukuru wa miaka 4 na Clever Aaron wa ukuru wa miaka 2 megutigitwo nyumba ni nyina athie wira. Nyina daima kuo akorirwo atiga ciana eguthia kuoya ati nyeni handu riu agicoka kiruru ria gwathie. Wamejaribu kuokoa watoto lakini moto ilizidi
nikaambiwa watoto wamekufia huko ndani. Hĩndĩ ya mũtino ũcio ciana ingĩ 2 nĩ cihonokirio nĩ aikari kuma mũtino-inĩ ũcio, ĩndĩ nyũmba 12 ciacinwo nĩ mwaki na gũtirĩ kĩndũ kĩhonokirio nyũmba-inĩ icio. Arĩa tũhotire kuokoa nĩ arĩa mauma rumu iria cia mũico. Aikari magĩtarĩria ũritũ ũrĩa mauma naguo kũhĩtana na mwaki ũcio, maugĩte ngari cia kũhoria mwaki nĩ cikinyire cirĩ njerere mwaki ũtheremete makĩria. Mwaki nĩ yoka after twarĩkia kuokoa ciana icio iria twahota gũsave ici ingĩ nĩ cigũkuĩte. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka, ĩndĩ gũgĩkwo waya gũkorwo umanire na thĩna wa thitima. Nimejaribu kumuulizia kama alikuwa ameakisha jiko wakati aliacha watoto kwa nyumba, akaniambia hakuna kitu alikuwa ameakisha. Na rĩrĩ ciana irĩ mĩciĩ, aciari nĩ morĩtio gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki na ciana ciao hĩndĩ ĩrĩa maracitiga mĩciĩ-inĩ cirĩ wiki. Rĩu tũrorete thigũkũ na ciana ciothe ci gũkũ. Ndĩrenda mũndũ agĩũkĩra ageciria ũhoro wa mũthiga, ageciria ũhoro wa mwana, agĩikara agĩtinda ageciragia ũhoro wake. Twĩcirie ũhoro wa ciana ici mũno. Na njoke njuge rĩngĩ, mwana ndakanatigwo nyũmba. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ. Riboti yake hamwe makĩria. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩ arĩkĩtie kwamũra maabitha nene 8 thirikari-inĩ yake thutha wa mbunge ya kaunti kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya kũmathũrima. Wamatangi nĩ orĩtie maabitha aya gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao na kwaga kũingĩria ungumania nĩguo gũkinyanĩria mĩbango yake ya kũgacĩrithia kaunti ya Kiambu. Wamatangi arĩtie ũũ hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa maabitha aya kũrĩa ningĩ mekĩrire kĩrore ngirimiti ya kũruta wĩra thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kwĩhĩtithio na gwĩkĩra ngirimiti ya gwĩtĩkĩra kũruta wĩra thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu, nĩ maabitha nene 8 arĩa merĩga kwamũrwo nĩ gavana Kimani Wamatangi na gũcoka gũthũrimwo nĩ mbunge ya kaunti ĩno nĩguo gũtigĩrĩra wĩra wa kũgacĩrithia Kiambu nĩ watwarithio na njĩra ĩgwete. Then just like in every other event. Wamatangi yambĩrĩirie na kũria maabitha ya gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩake gĩa kũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa kaunti ya Kiambu. Maũndũ marĩa ndorete ngona agĩka, no ndamũthikĩrĩrio no mũthĩ agĩtũ induct gũkũ nĩ atwĩra maũndũ marĩa arenda tũhote kũnyitana moko twĩke nĩ andũ mena kĩoneki kĩmwe. Kuo kĩoneki gitũ na kĩa gavana cianyitana nĩ tũkũhota kũhe services njega andũ a Kiambu na twĩna ma ithuothe twanyitanĩra nĩ tũkũhota gũkinyanĩra kĩĩranĩro kĩu. Tuongerera harĩ timu ĩrĩa twĩnayo. Nĩkĩo harĩ meri yakwa ndamera nĩ atĩ makĩingĩra gũkũ kaunti ya Kiambu makorwo makĩmenya ũcio nĩguo mũrutĩre witũ wa wĩra gũkũ mbeca ititangagwo. Wamatangi amerite ũndũ ategwĩtĩkĩra kuma kũrĩ o nĩ gwĩkuruhania na ungumania na kwaga gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wanangi, wĩitanga na wĩici wa mbeca cia mũingĩ tũnine. Na nĩkĩo rĩu tũthiĩte tũkĩhonokagia mbeca twakinya mwena-inĩ wa maũndũ ma mahũthĩro ma department tũkanyihia mbeca. Wamatangi ongereire atĩ rĩu honge ciothe cia thirikari yake nĩ irĩ na aruti a wĩra, akĩĩranĩra atĩ mĩbango yake ya gũtungatĩra mũingĩ wa Kiambu na kũrehe ũthii wa na mbere nĩ ũgũkinyanĩra. Kwamũkĩra arĩa tũrĩrutaga nao wĩra me chief officers arĩa erũ mũthenya wa ũmũthĩ 8 tuongerera harĩ timu ĩrĩa twĩnayo. Harĩ arĩa mamũrĩtwo nĩ Benson Njoroge ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra rũhonge rwa ũrĩmi, Simon Ndirango akĩrũgamĩrĩra rũhonge rwa wonjoria na ũgendi, Mercy Njagi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, Elvis Kĩhĩka maũndũ-inĩ megiĩ ngwatanĩro ya thirikari, Edwin Pansen akĩrũgamĩrĩra rũhonge rwa ũkinyanĩria, Daisy Jemuge nake kũrũgamĩrĩra ũtungata wa mũingĩ, Julie Njeri nake kũrũgamĩrĩra ũkinyanĩria wa motungata, na Wairimu wa Njaia harĩ rũhonge-inĩ rwa tabarĩra cia mwanya. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Chief officer in the Department of Agriculture. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kiambu, kaunti ya Nairobi nĩ ĩrugũrĩtie wadi ya mbere ya Keheri
irere na ICU ya ciana iria ciaciarwo itakinyanĩirie ihinda thibitarĩ-inĩ wa Bagathi. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria wadi ĩno mũthĩ, gavana wa kaunti ĩno ya Nairobi Johnson Sakaja nĩeranĩire kũrĩkĩrĩria tabarĩra ciothe ikoniĩ ũgima wa mwĩrĩ iria ikoretwo itiganĩirio kwa ihinda nĩguo gũkinyanĩria aikari othe a kaunti ya Nairobi motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Atumia arĩa mohete nda na arĩa maracaria motungata ma ũrigitani wa ciana mwena wa Kĩbĩra na matũũra marĩa marigicĩirie marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena amu mũrigo wa thabarĩ cia gũcaria motungata rĩu nĩ hũthĩte thutha wa thirikari ya kaunti ya Nairobi kũrugũria wadi ya keheri ya motungata ma atumia kũheo ciana hamwe na ICU ya ciana iria ciaciarwo itakinyanĩirie ihinda. Wadi ĩno ĩrugũririo nĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akiuga nĩ gũteithĩrĩria gũkinyĩria motungata magana ma atumia na ciana arĩa mokaga gũcaria motungata thibitarĩ-inĩ ũyũ kana arĩa matũmwo kuma thibitarĩ-inĩ ingĩ. After troubles with congestion and location and following extensive renovation, I thank God today that we have our first ever neonatal ICU, complete with oxygen points, part of a neonatal unit with 76 baby care spaces, comprising 2 NICU beds, 4 NHDU beds, 20 incubators, 35 cots, and 15 kangaroo mother care beds. Sakaja oho nĩeranĩire kũrĩkĩrĩria tabarĩra ciothe cia waki wa mathibitarĩ iria irigĩrĩirie aikari a kaunti ya Nairobi gũkorwo makiamũkĩra motungata mega ma ũrigitani. I recently asked all the chairmen na boards za hospitali through Waziri Susan to give me a compendium of all unfinished projects in the health sector. Haizi kuwa ati kuna kitu ilianzwa na Kidero, mwingine akakuja akawacha. Huyu mwingine ambaye akaanza, mwingine akakuja akaacha. Ati lazima ikuwe project yangu. Hakuna project yangu. Project ni ya watu wa Nairobi. So zile zote nimepata hazijaisha, nitazikamilisha. Thutha wa mateta ma gũcerithĩrio kwa marĩhi ma maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa matũũra, thirikari ya kaunti yugĩte mbeca ici nĩ igũkorwo ikirekererio ona kũhana ũguo gĩcunjĩ kĩa mbeca ici kĩrĩhũthĩkaga kũrĩhĩra motungata ma NHIF. I really appreciate the work that is done by these people. It is special work, and a lot of it is not because they are paid. A lot of it comes from their heart, and you can see the kind of enthusiasm we have with our CHPs, and that just tells you it is deep within them. For that, I thank you. So hao watatoa 2,500 ambao tunaongeza kwa 3,500 ili mupate 6,000 hiyo MCA anasema. Tukianza na hiyo 6,000 lakini mimi sitawapatia 6,000. Nitawapatia 5,500. Hiyo 5 nyingine mimi nalipa NHIF kwa niaba yenu. Sini sawa? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Tũtambi tũtoĩkaine no tũthiĩte na mbere na kwagagia mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga mwena gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ na makĩria onjoria taũni-inĩ ya Kirũgũya arĩa rĩu maratara hathara thutha wa gũthũkangĩrio indo ciao. Kiumia kĩhĩtũku tũtambi tũtũ twarĩ mwena wa Mũkindũri na rĩu tũthamĩire matũũra-inĩ ma Kirũgũya, Kĩbingo na Karaĩ-inĩ. Onjoria matongoretio nĩ Cecilia Nyagũthiĩ makiuga rĩu agũri matirekinyia nduka-inĩ ciao nĩ gwĩtigĩra tũtambi tũtũ. Tũtambi tũtũ tũthiĩte na mbere gũtherema kaunti-inĩ ya Kirinyaga na makĩria mwena wa Kirinyaga ya gatagatĩ na gũkorwo arĩ gĩtango kũrĩ mũingĩ wa matũũra maya na makĩria onjoria. Kiumia kĩhĩtũku tũtambi tũtũ twarĩ itũũra-inĩ rĩa Mũkindũri na thutha wa kũhuhĩrĩrio ndawa rĩu tũthamĩire mwena wa Kirũgũya. Nyamũ tũtũ twokire ũguo na rĩu tuoka ona tũtiamenyaga nĩ tũtũĩ na tũkora tũroka tũkĩmbĩrĩra wĩra-inĩ tũgoka ũkona nginya customer agĩũka nĩ tũramũgia kona ona nĩ wagire nginya thayũ wĩra-inĩ ũgakoraga no athara ũratara mũthenya tondũ ona customer rĩngĩ nĩ ararega gũka nĩ kuona rĩngĩ biathara yaku ta
ta kwina maundu ukire kurehe. Kuringana na Cecilia Nyaguthi uria ni mwonjoria thitĩnji-inĩ ĩno ya Kĩrũya ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩguo mambĩrĩirie kuona tũtambi tũtũ tũkĩingĩra nduka-inĩ ciao na gũtambĩrĩra. Customers maloka gwakwa nduka makanjuria ni ndu ino njitite tondu kuna tumindundu tutambi uguo tukite na nituratamba customer, so customer wako na shinda sana. Nyaguthi augite ona aguri ni matigite guka mwena uyu magitigira gutharikirwo ni tutambi tutu turia maugite turatambirira mundu na kumuruma. Nindirigwa ndinikite muno tondu biashara yakwa ni thiite thi ni undu customer maroka makarega kuingira. Alex Masharia onake no mwonjoria taũni-inĩ ĩno na augĩte andũ arĩa mahatĩrĩirio nĩ arĩa marĩ na biacara ya mũkawa kuona andũ nĩ maretigĩra kũrĩa mĩkawa-inĩ nĩ ũndũ wa tũtambi tũtũ tũrĩa maugĩte matirĩ matuo na rĩngĩ. Maragatara athara o mũthenya tondu tarĩu ona tani ndingĩhota gũthiĩ mũkawa-inĩ ngĩrĩa nĩ ndĩrona gatambi gakĩingĩra irio-inĩ ndingĩhota kũrĩra hau, koguo ona mĩkawa ĩno ĩhakuhĩ tũtirarĩra kũu ona nituthamire ku tukathie kungi. Aikaria ya marageretie kuwĩrĩria ndawa ciothe no tutirathira o nginya rĩrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtarĩ araingĩrĩire na kũgũra ndawa ya kuwĩrĩria. Twambĩrĩirie mũkindũri rĩu twĩkĩrũgũya na nĩ tũtambu kũndũ kũingĩ tondu ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ kũbumbĩra ndawa kũndũ kũngĩ nĩ twambĩrĩria gũkũ Kĩrũgũya nĩ tũkũthiĩ Kĩbingo nĩ tũkũthiĩ Kamũirũ nĩ tũkũthiĩ Karĩ-inĩ na Gĩtũmbĩ kũu nĩkuo kũndũ kuothe twĩrĩtwo kwĩna thĩna ũyũ wa tũtambi tũtũ. Koretwo tũkĩetha njĩra cia kũgeria gũtwĩnina rĩngĩ ũgĩitĩrĩria ndawa ĩrĩa ũitĩrĩria ũgakora ndũinoraga kanyamũ no gakaretio nĩ gakua no gatikuĩte nĩ gũkoma gakomete mũthenya ũngĩ kĩroko-inĩ ũgakora nĩ tũingĩ wona ukarigwo ni atĩa ũgwĩka. Tukenete muno tuhana ikari stage kana huria biashara ni mweshimia witu Gacoki Gĩtarĩ ni gutwite kambu ino tondu ni tugerete gukinyira andu ingi. Riu wagagu uria uriho ni gutherema gwa tutambi tutu ona thutha wa kuwĩrĩrio ndawa. Ni abubira nyamu ici na ni ciakua na twina mwiboko iticoka ringi tondu irabubira igakua bau. Riu ni turakena na ni tukenete na ni tuwe maundu aya ni megucenjia na gutetonya mutatu tugucoka ringi. Handu-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njitagwo Inaina wa Kĩarie. Riboti ĩgiĩ tũtambi twa kĩriga kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo nĩ tũgũcokereria oro rĩngĩ ndũgabacie mĩtambo. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. It's the most fun-filled month of the year, and GoTV's going all out for little ones of all ages. Our crazy characters will be lighting up their screens all day long. There's plenty to do for the whole family with our world-class kids channels. For non-stop festive fun, stay connected or reconnect to GoTV to keep busy brains entertained and learning this festive season. Ooh, yes! GoTV. Love it. Sunday no tariki 17 December Kameme TV na Grace Chapel Fellowship Center Donholm kanithore togoragio ni Bishop Dr. Jane King'ori ni maragwitira igongona ria gukungũĩra mĩaka 17 ya ũtungata na gũtuga arĩa matehotete na thigũkũ kwambĩrĩria thaa 7 cia mũthenya. Kĩgoco gĩgatongorio ni Martin Janet and the band na aini angĩ aingĩ. Theme ni mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai akombithagia. Nĩ kũrĩa Grace Chapel Fellowship Center Donholm kanithore togoragio ni Bishop Dr. Jane King'ori, Donholm Savannah
gavana kung'ethanĩra na Oyster Estate kũrigania na Harambee Sacco. Igongona rĩrĩ nĩ rĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Kĩgoco Live thĩinĩ wa Kameme TV. Ũhoro makĩria hũra 0790 552 300. Tugagicokereria oro ringi uyu ni mutamburuko wa mohoro ni thaa 3 na ndagika 36. Nuthu ya atumia kaunti-ini ya Kiambu ni magomeirwo ni uritu mukiru undu uria ni ugwati kuri ugima wao wa mwiri. One kuringana na ripoti ya uthuthuria ya mwaka wa 2022 ya Kenya Demographic Survey iria ningi yonanitie gicunji kia 55.6 hari igana kia atumia kaunti-ini ino a ukuru wa gatagati wa miaka 20 na miaka 49 nio magomeirwo muno ni thina uyu gukiringithanio na gicunji kia 28 hari igana kia arume aria magomeirwo ni thina uyu. Akiaria hindi ya kurekereria ripoti ino ari tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu, murugamiriri munene ruhonge-ini rwa Ndari McDonald Butho ni ugite muhinga munene uria ugumeire muingi kaunti-ini ino ni uritu mukiruku. Kuringana na ripoti ino, nuthu ya namba aria magomeirwo ni uritu mukiruku ni atumia na gicunji kia 55.6 hari igana agatagati ka ukuru wa miaka 20 na miaka 49 gukiringithanio na gicunji kia arume kiria kirugameire 28 hari igana aria mari gatagati-ini ka miaka ota iyo. If anybody was engaged in the last 7 days prior to the survey, but then it is also showing that there are still very many people who are not employed. As we roll out the primary health care, is something that we are going to disseminate the information to sensitize the community about healthy lifestyle, about the issue of feeding and the issue of exercise. Obutho ni ugite undu uyu kurerikana ucungiriirio ni uhuthiri wa indo iri na cukari na gicunji kia 85 hari igana hamwe na mirire miuru hari gicunji kia 52 hari igana. County governments that our youth are actually engaged to be productive within the society. Oho ni oritie thirikari ya kaunti ino na thondekia mitaratara na watho kuhuthira ripoti ino kwarira mitaratara ya kuhitana na undu uyu. From that, as the health department, especially to the nutrition department, those are some of the messages that they are going to take to the community about their healthy lifestyle, healthy eating habits, exercise and all the rest. Ripoti ino no yonanitie ati gicunji kia 25 hari igana gia ciana iri thi wa ukuru wa miaka 5 iri no uritu munini gukira uria magirire undu uria ungihotomia mukurire wao. That makes it very, very important for the players in the health sector to come up with interventions that will help the people of Kiambu. Ripoti ino yonganirio kuma kuri atumia 15,000 na arume 13,253 mwaka muhituku. Kambuni ya Loho Learning ni ruguritie mubango wa mafuku ma nenda-ini ari njira ya kuhuthia mathomo ma thogora wa iguru wa mafuku uria tuikete murigo munene kuri aciari. Riu muciari akiriha ciringi 500 oro mwaka kuhotithia muruto kwamukira makiria ya mafuku 100. Wandiki witũ Gitawa Wanjiko niwe wina ripoti ino. Gatara mweru wa githomo wa CBC
Na njĩra ya kũnyihia thogora wa mabuku, kambuni ya Loho Learning nĩ thundũrĩte mũtaratara mwerũ wa mabuku ma nenda-inĩ. So the reason why it will focus on e-books, because out of tuition, the second big cost to parents ni cost ya vitabu. So for now, Loho Learning ina bring your cost down by almost 95% savings. James Ong'ang'a, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno, oigĩte manyitanagĩra na thukuru guothe bũrũri-inĩ makĩria cirĩ na kompyuta na kũhotithia arutwo kwamũkĩra makĩria ma mabuku igana rĩmwe. We charge 500 shillings per year for over 150 books. Hizi vitabu zinaitwa e-books. Kwa hivyo ziko digital, vitabu za kidigitali, ziko interactive, ziko na automated assessments, na pia tuko na games ambazo tumeweka ndani ya hizo vitabu. Nĩguo kwamũkagĩra motungata maya mũciĩ, mũciari arabatarwo kũrĩhaga ciringi 500 oro mwaka. We have audiobooks, and most importantly we have assistive features. Kwa hivyo the learners that have hearing impairment, tumefanya Kenya Sign Language katika hizo vitabu kuhakikisha kwamba the learners that have hearing impairment can also fulfill foundational literacy. Loho Learning nĩ ĩmwe ya kambuni 12 iria ciamũkĩrĩte ũteithio wa ciringi mirioni 183 kuma kũrĩ kambuni cia iHub na Mastercard Foundation kĩoneki-inĩ gĩa gũthundũra njĩra cia kũhũthia mathomo kũgerera technology. We have Funky Science, and Funky Science is basically focused on making science education come alive. And so we know that STEM is very important and it's the bedrock of innovation. And if we're going to see a lot more innovation across our society and across our community in Kenya, it means that we need to ensure that the type of STEM education that the young learners are receiving is interactive, is engaging, and helps them have a deep understanding of science concepts and the ability to leverage that to solve problems. Nisimadu, afitha kuma iHub, oigĩte ona mathomo ma gĩsayansi, mathabu na engineering nĩ mahũthĩtio, ũndũ ũrĩa ũrateithĩrĩria arutwo kũmaiyũkia. So Funky Science has science kits, experiments that kids can do with their parents at home, in school, with videos, and just making it come alive and help them understand, all of this in depth. Nĩ kũgacĩra gwa teknolojĩ ici cia gĩthomo, makĩria ma arutwo 32,000 nĩ mateithĩkĩte. Believe we can improve access to relevant and quality education by using technology as an enabler. And in that vein, what we want to see is we want to foster locally developed edtech solutions that can enable learners to not only access education, but improve their skills using this technology. Ngĩribotera Kameme TV, Jeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Aikari taũni-inĩ ya Ngong'u rĩu no mahũmũke thutha wa thirikari ya kaunti no gũtheria kĩara kĩrĩa gĩkoretwo kĩrigicĩirie taũni ĩno kwa ihinda rĩa makĩria wa mĩaka 30. Aikari aya nĩ matarĩirie mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera, makiuga rĩu hahũ ĩrĩa makoretwo magĩikara nayo ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko nĩ gũkinya mũthia. Kwa ihinda rĩa mĩaka 30, aikari a taũni ya Ngong'u makoretwo magĩikara na hahũ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ngũrani ĩrĩa yumanaga na gĩko, kuona makoretwo mathiũrũrũkĩirio nĩ kĩara kĩrĩa ningĩ gĩkoretwo gĩkĩrehe mũnungo mũũru. Mwaka-inĩ wa 2021, thirikari ya Kajiado nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gũtheria kĩara kĩu kĩa makĩria ma eka 6 thengia wa ũregani mũnene kuma kũrĩ aikari na atongoria a mwena ũcio arĩa mendaga megune o ene. Wakati ilikuwa hapa kulikuwa na ukosefu wa usalama, kwa sababu mtu angeweza kupita hapa, angeweza kupigwa ngeta wakati wa jioni hata mchana, kwa sababu kulikuwa kumejificha hivi. Hiyo ilikuwa mbaya, kwa sababu hata tulikuwa tunaona inaweza kudhuru afya ya wananchi kama mahali ilikuwa inakaa kwa watu wa Mathare, na sana sana kwa ile kanisa iko pale ya Catholic. Ilikuwa inaonyesha picha mbaya kwa county. Thutha wa kĩara kĩu gũtherio, aikari nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩu kũrĩa maugĩte ndogo na mĩnungo mĩũru nĩ maũndũ mahetũke nĩ mahinda. Furahia sana kwa kuondolewa kwa hiyo takataka mahali hapa, kwa sababu kwanza security yetu iko poa. Kitu ya pili ni health. Unapata sasa hapa harufu yenye ilikuwa inatoka hapa ilikuwa mbaya sana.
Unajua vijana wengi hawana kazi, hawana nini, so wanakuja wanajificha hapa, wanarogota chuma wanauza. Wasipopata chuma ya kuuza wanakupiga ngeta. Murugamiriri wa muthifari wa Ngong Town David Kobai augite unyitaniri-ini na kambuni cia andu kiumbe ni mambiriirie mubango wa gutheria giko kiu na guthondeka indo ingi cia bata. It has cleared the issue that was really a bad image to the town of Ngong with the new development, the new market. So as a municipality, we were really happy about it, even the county government of Kajiado. So one, it has reduced a lot of diseases. Two, we want to make it very clean town. One, that the governor has really insisted that we live a livable town. So as a municipality, we were planning to have a recovery plan in Vet Farm. We have about 20 acres. But currently, the SOPGAB measures, we have Biogos International doing solid waste for us. Thoko-ini ya Ngongu, giko kiu kiracokaniririo na gutumirwo guthondeka bataraitha na gasi ya kuruga, kuria mubango uyu nyihitie gikiro gia giko kiria kirogotagwo kuma muigana wa tani 3 nginyagia tani 1.5. We are doing everyday collection. We are sorting from the source that the waste from Ngong market is now changed to gas and fertilizer, and it has also reduced the people who are traders in the market. Mubango ota uyu ni gutwarithio na mbere tauni-ini cia Kiserian na Ongata-Rongai. Ndani ya town mahali makaa inatumika, so tulitengeneza hii digester kubwa. Hiyo kitu mzuri kwa hii digester, inatumia hiyo waste mboga, waste takataka ya soko, anything biodegradable. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Waithira wa Mwangi. Ni ngatho Waithira wa Mwangi ni undu wa riboti iyo. Tutikirie tombe tugeikirie oro ringi tuthumure ni tugucokereria wona twarikia kuoya nditi. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu, kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Sunday no tariki 17 December, Kameme TV na Grace Chapel Fellowship Center Donholm kanithore togoragio ni Bishop Dr. Jane King'ori ni maragwitira igongona ria gukungwira miaka 17 yo tungata na gutuga aria matehotete na thiguku kwambiriria thaa 7 cia muthenya. Kigoco gigatongorio ni Martin Janet and the band na aini age aingĩ. Theme ni muteithia wa muthini ni Ngai akombithagia. Ni kuria Grace Chapel Fellowship Center Donholm kanithore togoragio ni Bishop Dr. Jane King'ori, Donholm Savannah kung'ethanĩra na Oyster Estate kũrigania na Harambee Sacco. Igongona rĩrĩ nĩrĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Kĩgoco live thĩinĩ wa Kameme TV. Ũhoro makĩria hũra 0790 552 300.
Tugacokereria oro ringi ni Mutamburuko wa Mohoro. Kamite ya migunda NLC ni ubite kamite ya andu mugwanja ya guthuthuria ndugamano ya ihinda ya mugunda gatagati ga kanitha wa Gatoreki diocese-ini ya Naikuru na thirikari ya kaunti ya Naikuru. Kurerekana ngucanio ya mugunda uyu ituthukite thutha wa thirikari ya kaunti ya Naikuru kwambika mihango ya waki wa nyumba ya mishemanio riri naguo kanitha utanyite gwaka nyumba. Ngucanio ya mugunda wa eka imwe uria uri mwena wa Kinungi gicigo-ini kia Naivasha kaunti-ini ya Naikuru irorete gutuithanio gatagati ga kanitha wa Gatoreki diocese-ini ya Naikuru na thirikari ya kaunti ya Naikuru gukirikana othe marauganio ene mugunda uyu. Hakuna mtu amekuja hiyo. Kamite ya migunda NLC niyo itacukite ikinya riri ria kumba kamite ino igithuthuria na kinyino mwene mugunda uyu. Kuringana na afitha umwe kamite-ini ya migunda Frank Bere Kenya, kanitha uyu hamwe na thirikari ya kaunti othe mari na taito ya mugunda uyu uria augite maneirwo ni ministry ya migunda undu uria urituhitie ndeto makiria. And I want to assure you this is going to be done without any coercion. This is going to be done very peacefully because we will not expect any bad relationship. Kuhana uguo kamite ya uthuthuria igie mugunda uyu ni heanite thiku mugwanja kuri aria maragucaniria mugunda uyu makorwo maneanite maratathi mao mothe maria makuruhanitie wigwatiri wa mugunda uyu niguo kuhuthia mihango ya uthuthuria. Any dispute between the church and the residents, we will always make sure that we are going to use any available mechanism to ensure that stability is going to be there. Mwena-ini wake MCA wa Naivasha Stanley Karaja ni uritie kamite ya kuhurana na ungumania bururi-ini EACC iteithiririe gutuithania ndugamano ino na njira ya guthuthuria aria othe makuruhanite thuguru-ini ya mugunda uyu gukwa kiuria aria othe mekunyitikana makungitie wara thuguru-ini ino matashukirio ikinya ria kiwatho. Whoever alitransfer your document akapea watu ambao land ambao si yao, I think the government should deny na issue pia iko na EACC. Tayari nimeripoti huko. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Tugagiuka mwena uyu ungi wa studio tukimenya uria iharo-ini irakigarika ni mbitika iharo-ini na timu ya mubira wa maguru kuma kaunti-ini ya Homa Bay ni irikirie ri namba 3 ngucanio-ini cia Talanta Hela kuria athaki a thi wa ukuru wa miaka 19 thutha wa kuhota kaunti ya Uasin Gishu na bao 4-1 mbitika-ini ya kuruirira namba 3 kiharo-ini kia Nyayo. Muthaki Joy Marvelous niwe ucangiire muno ngucanio-ini no thutha wake igura Homa Bay bao 3 na uguo kuyukia ngerenwa ya muthaki njorua. Kaunti ya Homa Bay ikuinukia kimanjika gia shilingi milioni 2. Tumekutana nazo, zimekuwa big challenge, lakini kufika hapa tunashukuru Mungu. We looked the favorite, but I knew that it wasn't going to be easy. Third is not badly off for the bronze, and we thank God for that, for the opportunity just to be able to reach that level. Sometimes luck plays a big role, even if you are the favorite. Yeah, one big lesson is that it's very hard to prepare a team within a short duration. Like us, we had like 4 days before the playoffs and before the nationals to prepare. Some of our opponents, like Busia, the ones you see playing, they have been together. The team has been together for 2 years, so having to compete with the timu ya Nyarari ya bururi wa Kenya ni yambiriirie wega thiini wa ngucanio cia kwigwatira tigiti wa athaki matakiritie miaka 15 na iria ciambiriirio muthe kiharo-ini gia Kasarani. Kenya yandikithirie uhotani wa bao 2-0 ngucanio-ini ya uhinguri magithaka na bururi wa Rwanda mbere yao kugutha Tanzania na bao 1-0.
mwena-inĩ wa anake Kenya ihotirwo ni Tanzania na bao 1-0 mbere ya gucoka kwiyukiriria na kuhota Somalia na bao 3-0 muthenya wa rucio. Kenya igacemania na Burundi, undu umwe na Uganda mwena-inĩ wa airitu guku anake makinyita ugeni Rwanda hamwe na bururi wa Uganda. Timu kuma mabũrũri matandatu ni cirethana na tigiti wa gutungata ngucanio-inĩ cia CAF kuri athaki matakiritie miaka 15 gitaro-inĩ kia Afrika. Kenya kupitia chenga zake nyingi hapa Lindi Atieno akachia shuti kata kungu ikabatiza goalkeeper Nusra Jafari akaupata Tabitha Wamboi na kujaza kitu kambani kuwa Kenya goli moja Tanzania bila. Haya na tugitiri hareu atengeri Faith Kipyegon na Kelvin Kiptum marehoka gukorwo mari atengeri ya mbere kuma guku bururi-ini kuyukia ngoga cia atengeri njorua thiini wa thi hindi igongona ria gutuga atengeri riria rigutabanagio ni kiama kia mahenya kia World Athletics mucii-ini wa Monaco bururi-ini wa Faraja. Faith Kipyegon thurirwo kuruirira ngoga ya mutengeri njorua mwena-ini wa Nyarari thutha wake kubunja rekodi igiri cia mita 1,500 hamwe na iria ya mita 3,000 ndumwe na kuyukia ngoga cia thahabu ikereka-ini ria mwaka uyu ria mahenya ma World Athletics Championships. Kiptum nake araingirire kihitaitano-ini otagiki mwena-ini wa arume thutha wake kwandikithia rekodi njeru ya mathaa 2 na sekondi 35 mahenya-ini ma marathon mwena wa Chicago. His head moving from side to side. He knows that course record is on. Let's see. Haya, riboti yo niyo tugukorwo tugikira gaturumo mutamburuko wito wa mohoro tugagicokia ngatho nyingi muno makiria niwe gukorwo nyitanire na ithwe Mr. Katho wa Mutito Village na Danwa tutokiruguya mukoragwo muri mitambo-ini ya ceceni ya Kameme TV tugagicokia ngatho nyingi muno makiria Zaki Gashiko kuma Dubai thengio muno makiria ni undu wa gukorwo muri mitambo-ini no tugagicokia ngatho nyingi muno makiria nyina wa Gesho na gikundi gia gatune mwihari ogwo Sola county-ini ya Naikuru tugacokia ngatho ni undu wa unyitaniri wanyu. Ben Ndungu kana siasa wi gatuikiru county-ini ya Nyandarua thengio muno makiria ni gukorwo muri shambiki a Kameme TV twitikirie tukorwo tugitirihira hau mathani matunengereria mugongo tugakimwendithirio tuko mwega tuko muhoreru nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuguteithanagia na wagaki wa muthoni mwathiriri wito na njira ya ciko tuko mwega Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.